riu naho haha gubatara kindu haha ni gubatara curtain haha riu haha haha niho nyumba. You can see the house. Nyumba ni kumionete? Ndamiona ndamiururuka yothe na nindona all colors. Yeah, riu haha ri riu hekati ya tuwikira haha. Tandona haha na colors ni hena ngire na hena kirimu. Tu kati ni tuwikira haha ni kala neutral yani guti. Kala neutral igiganira haha. Igi match na wall match na wall ono ngehekete kihana atari ndigo kroina thina. Hena Android ndeiguire atiri na Android ucio ni ngwenda umuhoere atekete nyumba ciake ciothe agekira CCTV nginya bedroom cia andu ni mahitia gutukia miciara Android we ti wega andu mationekaga utuku ni kuona magegania kana ure maitho twagukania kudinge ikara tanie ta kudinge hota arä macenjagia imagine uthiete wira waku wa Ngai kuri urihaga mbeca arona moriru mothe kanio ni rugongo nginya ara banyonga barike tiga kunyonga tuzairo turia turacuhio kou ri riu agwithe uria andu magithanagia rucini morning akamenya ora ngithia morning na igura igwe we munogu. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ngithie maundu maku mothe ni matuikite magukinyanira ni Njitongo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo kinyamukire imwe kwa imwe kumagia guku witagwo Kimende ni kutukite guku ni gwitu mucii ni ku riu tukampete riu kuma wa maundu mega maoneka kuo tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nimwe tukurehagira maundu maritu ndu moko makire thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku tondu kwina ma stress nikigituma atu tothe muri family the only family with positive vibes gakunyita ogeni thiini wa tabara itu ya muthenya muthe tukuhaririirie ni tuthie na mbako tukwira hoigie mawega maria uheagwo ni Promito ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. And finally tukorwo na andu metagwo Train Africa Properties Limited aria magwikagia mbere maundu maothe matuika magukora makigacira hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Train Africa ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Train Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Train ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku
woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tungradete. Ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite. Tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over. Ungirora hale ntumwikiriire gate permanent na nikio tuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement. Mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moi twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304. Hohoro makiria ni nguheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ngienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. Karibu sana twena Mari Safi Prophet Peter K thiini wa gikaro giki onake ni aregeire guku kuma nyumba ya Njero ratinda guku ora ri arokoguo ndi ngubwihe horo wake. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Turadakura twena Mari Safi kama pamba rigu ndi araregeire guku gwitu aratinda rigu guku uguo no ngirega nyumba ona korwo no bedi ndeigua tera ri aroka itari kuoni tongina tukena to ni guku ndiki guku nduka ku introduce ndikurigana matama cio na guku ri na kwina room extra rigere undu wa mbere ngwenda ukere atiriri ngine mamwanyu twe ndugu. I appreciate ona friendship itu nawe tondu riri tindu ingi muno mangitikira ku embrace mundu na makwende na makenere kirathimo giaku. Exactly. Nowadays ri ndoni ukirwa atiriri ati twende naro tutarakiye naro andu ara marathimo ndeire rukungu ru gudo ndoni ukirwa atiriri ati nyoka irirumanaga ri nicio imire githaka sikoragwo group-ini cia arata na andu anyu riu kuona I appreciate friendship ningi ona maguta maku maikinya gikaro giki ri kundu guku ni kurathime ketugi atiriri tiga riu wagioka hari ona kagarama gaku ga ukiria tondu rakira garama tona ndi rakira tambogo tondu no jiginya juga specification bishofu ariaga ona ingi nyuma na ukigo ine ndero nito switu ekuo ni ndiragurire nguku ndero no aragurire ndauga atiriri ndokora angigura njogo no agurire tuswinde ya ndigakorerere nigetha woka guku muthenya uria guka riu ngero ni tukwenda ukurugira no ni tuswi nigetha uthinjirwo kundu guku. No. Karibu sana. Thank you. Koretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega. Ngeretie ukorwo ngiriduce kilo no irongerereka. Mulire andu na wale amara kibere ndungiriduce. Ndukire andu othe ndwangurira mara wiganithie. Guku ni ukorwo gachoma uri ndi arite gachoma. Mundu witu ndari ngima. Kende mwere urugari umagana nda kuria turiri. Kimenda tigwa guikara utari muriu guku ni kwa heho ndona ngira ndina jumper tondu ndungiuka uguo ati uguo no ngina mbe uri hune tondu heho na ni gukigana imwe ni guthikwe imwe ni guthie kuhura heho gicunje gia ithatu igana ni gia kuhura heho icio ingi nakio ni kia menyo
Rĩu no nginya ũkorwo mũndũ equipped nĩgetha ũhote gũkĩhũrana na heho ĩno. Rĩu nĩ warĩ ũndũ wa bata mũno tondũ arata tukĩambĩrĩria nawe rĩ nĩgetha ngĩgeithia andũ aya rĩ andũ aingĩ nĩ manjĩrĩte tũtingĩhotana na kamũndũ kamwe tũtingĩhotana nako wanyita ũka kĩendagerio haha ũguo nĩ andũ arĩa magĩũkaga gũkũ nĩ kaganu mũno tondũ no mandĩngĩana namba ya thimũ kamũndũ kau nĩ kaganu mũno especially rĩu kũringana na mwĩto waku na kĩheo gĩake rĩ very controversial. Rĩu ngakiuga mwathani ũkĩngitĩre tondũ randwarire moko-inĩ ma Ngarĩ randwarire moko-inĩ ma Ngarĩ rĩano rĩa mũndũ ĩkĩmũthekagia ĩgĩthekagia mũndũ ngĩkĩra Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngenaga nĩwe eventually gĩkoranga nĩ twahotana no ti rĩothe mũngĩhotana bathe ona andũ gũkorwo atĩ ũguo tũingĩranĩte atĩ nĩ tũraria maũndũ tũgĩkenaga rĩ no kũreme ti andũ aingĩ mahotanaga ti andũ aingĩ mangĩhotana andũ aingĩ na rĩu ũndũ ũmwe ndĩragoca Ngai rĩ ngĩũka gũkũ ndiiganaga tondũ menya ti andũ aingĩ mũno mangĩ entertain mũthũngũ ũrarĩa gĩtheri ona tiga kwenda atĩ mũthũngũ ũrarĩa gĩtheri yona mũraikara agĩgũcambagia kana mũndũ atĩ mũthũngũ ũrarĩa ikondo mũharu tendo ingĩ we no ikarĩra mũthũngũ mũharu ona tiga kĩ mũndũ aikara agĩgũcambagia kwandĩka page-inĩ yake ayaga andũ weaknesses ciaku arakũ attack na weaknesses ciaku nĩ Ngai this can only be God. It is now 2 years down the line 2 years down the line nĩ ndorire rũcinĩ ndona ndokeirio haha ndona nĩ mĩaka ĩrĩ 2 years of grace wega wa Ngai ũgũtũrĩtie ndiagĩte kũgerwo moritũ gũkũ tondũ ngĩanũragwo nĩkoretwo gereire ruo ngereire mathĩna nona ndikĩgĩte kuongerera kiro rĩu tiguo ndagĩũkire nĩguo nĩkuo na rĩu andũ aya matiakũĩ atianjũĩ ta rĩu andũ aingĩ mokaga for your information na he mũndũ anjĩ ndigacoke kũgathagĩrio andũ a Amerika nĩ marũgama na nĩ gĩcunjĩ kĩna ingĩ gacunjĩ ka mũndũ wa Amerika na ka mũndũ wa Kenya rĩ ndũngĩiganania ni mwĩrutanĩriei na mwĩkũyane cai ndukora ona mahoya makorwo me ũritũ tondũ rĩu wera mũndũ ũcio nake irutanĩria ruta ndũngĩmũhera atĩa ũguo nĩkĩo nyona mũtungatĩri wa kabaca gagathuki ũguo rĩu ũngĩgwaya karitũ ndũngĩtumũrĩra mbere nĩ ũgakaiga haha kando kau gatigotiresara ndegũgeka atĩ nĩ mũraga rĩu ona ndũkũmĩiga harĩa gĩkabu-inĩ ũmĩigaga haha nĩgetha deal na wewe mwenyewe personally because it's a personal issue korwo ĩkĩrĩte tũganda tũingĩ wanekora ũguo ndũkaneke mĩtugo ya mũthemba ũcio nĩũkũina no ngũnengererie kanyamũ gwĩgĩte thito ka hĩndĩ ĩngĩ ndakũne gĩcoka gũthiĩ gũtumũra nduĩke surprised na nĩ harĩ mũtumia ekire ũguo kitene mũno agabunja ngiri ithatũ wekĩra 50 rĩu ndaga nĩ ngiri magana ũrokanio nĩ Sayuni ona hetia kũhenia andũ ndĩmũhe nginya thithinagia moko niĩ nĩ kũrekereria wacokire gũtanda ngiri ithatũ ndamakirie atĩ ndaiguire ũru mũno ngwĩciendagia either mũkawa kana handũ ũkĩnyita kanyamũ kau weciria nĩ mbeca cigana I swear ndeciragia kuma ngiri 100 ndauga rĩu mathĩna marĩa mothe ndũrĩte ngereire nĩ makinya mũthia ndigũcoka kũrĩa ruo rĩu kĩana maithori nĩ tuoranwo ngwĩcio nake nĩ andegete meciria rĩu akamenya ũũ nĩ akwambatia ihoya na rĩma ndamuhorithĩirie nĩkĩ nake ria power yani kama andũ maiguaga nĩ imbaci kũma ngoma agũire akĩumĩrwo na cuka ihenya nĩ inya ũrĩa mũnabi arekereria hau agwatĩte mbata ya ngiri 100 rĩu ndikĩmenyithĩte ndahihinya ngaigua ũũ nĩ mũndũ ĩthagathagĩte kuona mũndũ wa Ngai rĩharĩrĩria rĩrĩ ũguo nĩ mũndũ ikarĩte acokanĩrie tũindo eventually ngĩthiĩ gũtara gĩkorwo 250 tũigĩtwo ũguo Ngai ciũka ngiri na no ndakĩmũrathimia na ũguo tiguo ngũtanyĩte ĩrĩ ũgeithanirie haiya ngũgĩ ndĩ ũrĩndehera mbara gĩthanie randi njambe ngunde gatubia handi na cai mũthĩnjari Ngai anyua iria mũkamenya ũrĩa mũrĩkaga twamũrĩirwo iria na kani na kagũkũ kaindo kahoro tondũ na ithuĩ tũgekoya mathagu tũmũke na gũkũ mũrera ũhoro nĩ tondũ hĩndĩ tũramenyera gũikara na maguta gũkũ gwitũ gũtirĩ ahunjia nĩkĩo mũranengera cai na gĩkombe kĩa mabati
Mutitia maguta mutore. Asa twendaga gaka niko kega. Tea andu Ngai mutore. Andu arĩa mendete Njuku majuara gaka ndi. Riu urenda kuga rĩrĩa Njuku. Ngũitwo nĩ cai ngũgĩ. Era wakajua gaka ũguo wake. Rutire mucene no nĩ tũkĩaragĩria maũndũ marĩa Ngai arenda twarie. Ngakora Atĩa gĩka atĩa? We. Kaciume nene. Ikohũnga horo ngĩnyua gacai gaka. Agora we. Anga nĩ tũkwarĩrĩria kũnyua. We ona nĩwagire kũnyua gacai gaka tondũ mũngi mũno. Njĩri atĩrĩrĩ, we ũhũngaga mũndũ nĩ tũkinya mũndũ akandire tũire ategũbangĩte. Arori mũtumia ũngĩrĩte mũirũ. Auga atĩ harĩa hamũrage. Etagwo mũirũ wĩna njuĩrĩ ũguo njirũ. Ndiarikana rĩtwa rĩake. Eta gĩbindi ta gĩa thikũ igĩrĩ gũkĩra ĩa. Rũkĩmũĩ ũramwĩkire gĩbindi. Iyo tikũndĩra rũkĩmũgweta. Rĩu rĩ, akaiga atĩ ndaiguana na andũ ao. Ati akauga ati ona mami ndimwendete ukamũkinyĩra akauga maũndũ maingĩ. Ngauga mwana ũkĩmũkanjĩra ndona ũkĩmũiguĩra tha. Ndaiguaga na tondamia. Ngũkĩa gũikĩria mbara narĩ raromũranga. We no gũthiĩ go face the consequences. Era biletu ndĩraũngire ũhoro ĩ. Ikara thikũ igĩrĩ mĩrutere kũiyũire kũ. He ũmwe wanjĩria atĩrĩrĩ. Nĩwenda gũtũhe ũhoro ko tũhe. Atũrĩte angiĩte. He namba yaku he namba yaku ngĩmũra. Niĩ ndĩndamenya. Because I've been in this. Twendaga mũndũ ũratũhe ũhoro wa matia gũkorwo. Ngĩmũra kwaku nĩ ũkũhota gũthiĩ kwĩitũra akĩnjĩra ndĩna story. Ngĩmenya kĩrĩte kana namba itegũkũima oya. Aikia tondũ nĩagĩũkire na agĩgĩũka na akĩrĩa story arĩire mũno by the way. Ngĩmenya no noguo ũratheka nĩ kũrĩ hingo ya maithori. Hingo ya maithori yenjĩra mwarĩ. Tondũ ndĩramũrikana njĩra atĩ borithi ciũire kwao. Amũragia atĩrĩrĩ atĩ ndĩkwĩyendia wĩyendagia. Ndarĩ nyina matirĩ mawĩra ndĩkwĩyendia yendagia. Atĩ ũgĩkomba na ũ? Ũgĩkomba na ngavana. Atĩ mũkĩitha mĩcinga. Akora akora haya we ũrũigaga mĩcinga gwaku. Nĩ ũkũmenya kũhũthĩra. Atĩ ũkũhota kũhũthĩra. Atĩ ũgĩkomwo nawe. Auga we itũrũre biũ. Ara ũhoro werĩ ũkũhoro rĩ. Mera mamu wanga nĩ arutagĩra saruni. Rĩu ndakĩheana ũhoro. Ũgĩũka kũheana ũhoro hao ũkorwo wĩrĩte andũ anyu. Ũgakorwo wĩrĩte andũ anyu gwĩ kĩndũ gĩkumĩra. Hera tũndathi kũngũ harĩa. Hega tũndathi kũngũ na no karehe mbara. Rĩu acoka kũnjĩra niĩ ndingĩenda ngũgĩ kũmuona. Ithuĩ kĩndũ tũtenda. Ngũgĩ ndĩkĩeka. Fake stories. Angĩkorwo wĩna fake story tiga kũmberehe haha. Ngĩmũria ngũgĩ ndĩkĩeka nĩ mũndũ mũru mũno ahũrithĩtie mbara. Ndĩarirwo ndĩaingatirwo gwitũ. Tũngĩkũhũnga ũhoro tuone ũhoro ũcio tu wamba twage gwĩkĩra show ĩyo. Yage kwĩyo tondũ rĩrĩ tũtingĩkĩenda maheni. Tondũ andũ arĩa tũndiraga nao mendaga transparency. Nao nĩ andũ angĩ na nĩ mamenya mũndũ akĩanania by the way. Kũrĩ mwaneka gĩbindi ũkaigua mandĩka makandĩka atĩrĩ ũyũ ngũgĩ ndũkanarĩa ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩkwenania arahenania. Kũringana na ũgĩ witũ na tũroraga maũndũ. Nĩ arahenania ndakanacoke gũka. No mũndũ transparent ũigua mandĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mwega no twende hĩndĩ ĩngĩ oke. Tondũ mũndũ ũcio nĩ transparent. You see? Rĩu gagĩkora rĩu ũyũ akĩnjĩra niĩ ndingĩenda kuona ngũgĩ hano na gĩbindi kĩu ndĩ unsubscribe-ire. Ngĩmara nĩ subscribe nĩ andũ angĩ. Rĩu ndĩramũra we nĩwe wetwarire. Ti ngũgĩ wokire gũkũgĩra. Tiga kũheanaga rĩndĩ topa. Heana rĩrĩ ũhoro wa ma. Be truthful person. And again, thengeru mũndũ ũkũhũngaga na ũcio ũragĩkũhũnga Kamau kana Kari. Umenya rorero nĩ andũ milioni 3. So it can make you hit. It can make you. Sometimes ni wega rĩrĩ, we need to encourage andũ itwa rĩrĩ. Own your story. Just be yourself. Tarũ nona ũrĩa own story yaku. Atĩ niĩ nĩ ndekire ũguo. Nĩ mwenda gĩko. Mahiga maũnda mũkũhũra na gũtigwo ndũgamĩte. Na to be honest, to be honest, I don't know how to tell you that atĩ igana kwa igana atĩ rĩu nĩ megũkenerera. Nĩ kũrĩ gacunjĩ ga 1%. Kagwa mũhunjia ũcio nĩ getharia nĩ kĩndũ kĩu ndingĩra kũmwĩrorera. No rĩu 90 nĩo marauga na rĩ korwo tuete mũndũ ta ũyũ. Mũndũ ũrathi ũhoro wa ma. Tũkwenda rĩu mũndũ ta ũyũ. Na ndagĩrĩra irathimo nyingĩ mũno ngĩona maũndũ maingĩ mũno. Ngĩona out of kwĩyaria kĩmũhuko. Ai
we urona maundu makwa na ndona gano wambire kura thiko cigara ona ngiona mundu wenda kabe ndiari Nairobi ngugi wa Karanja na ora ĩndĩro karitha raboboretwo ri woka ndakĩũrie nĩ wora wiki igĩrĩ tia gũthũkĩria ningĩ maũndũ ma kanitha-inĩ ngugi wa Karanja ndingĩthiĩ ngĩora aca kabeca ge thimũ-inĩ nĩkaheaga mũndũ rugarĩ ũra ndagĩthĩnio nawe tondũ ndĩ andũ arĩa magũkombaga nĩ ta makoragwo moĩ marangomba na ndarĩ kũrĩra kũrĩa kwa ndikũmarutĩra kwa mbeca irakĩrĩ cia gwaka rĩu no ndũkĩonete Ngai na cai ũcio ndũnagũkenia mũndũ wa Ngai nĩ gũkũ nĩ ũhoraga na ihenya o ũrĩa ũraikaranga gũkũ na ihenya rĩ ũthiĩ ũhorete ningĩ wena ndũkwenda cai mũhehu ũkwenda cai mũhiũ nĩgetha thakame ikare ũrĩa ũhiũ hey lidai iko Jehova anasema kuna baraka sana everybody ndagwa tũgũtwarwo nĩ Jesu nĩwe iga tũgũtwarwo nĩ Jesu na thakame yake rĩu ndiũĩ rĩu nĩmoririe gatũrũme rĩu ndiũĩ aya rĩu rĩ mathĩ arĩ gũkũ nĩ watũgeithia gana keji Nĩ ndamũgeitha Erodi ya TV na ngugi wa Karanja MC nĩ Prophet Peter K mali safi kana wa Kababa tukĩrĩ o gũkũ tũkĩruta wĩra wa Ngai mwene tũkampete gũkũ gĩcagi rĩu tũrĩ o gũkũ rutwa kwa maĩ twĩthambe rĩu tũratinda gũkũ gĩcagi ũguo gũkũ tũgatua spinach harĩa tũkarora nyaki kana nĩ ĩrakũra atĩ nĩgetha andũ mũgĩũka gũkũ mũgakora gwĩ kwega nĩgetha mũgĩũka gũkũ makona kũndũ gwĩtagwo photo session gũkũ mũgĩũka mũgakora maũndũ me wega reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩacenjagia maũndũ Ngai ndarĩ angũnja gũtũ tondũ nĩacenjagia mau he mũndũ ũroni wa post nyũmba mũrata wakwa wa gabũrũri kena hau na njĩra tia kũgwetagwetaga andũ tũma andũ mamenye andũ ti wega no akĩrĩ bũrũri wa haraihu ũranjĩra atĩrĩrĩ Ngugi wa Karanja karĩhwo mũcara ũigana atĩa gwa Kameme kũringana na nyũmba ĩyo waka ndĩramwĩra rĩu ha mĩcara twitwaria indo rĩa ingũkĩra ngoro nowe no akĩonagwo kanyamũ na Ngai no akĩmũrathimĩte tondũ no agĩthiĩte ona arĩa mawĩra akĩrutaga ndũgĩikaraga ũrĩa ningĩ ti pastor atĩ akĩrĩ na makanitha rĩu na ũrĩa ũkĩrĩ tu project waku ũgĩkaga na nĩ ũkĩrĩ wĩra gwa Kameme ndutaga mawĩra maingĩ na ndutaga na gũkũ YouTube-inĩ ndĩhagwo na ndagĩkaga wash tũkiuga atĩ akiuma wash na hatirĩ andũ makĩrĩ makĩonwo na Njoka na Sonko rĩu tũgakiuga atĩ nĩ guoko reke tuge nĩ guoko ũrie mathĩ atĩrĩrĩ nĩ ũiguĩte mbara tumanake na ndambũria atĩrĩrĩ mũkoro andũ maraiganga atĩa gũkũ mũthia nĩ ũndũ weno kĩiga atĩa ndingĩenda Ngugi amenye no andũ a gũkũ matiakenu augire nyũmba ĩyo yakwa na ihenya mũno kwa sababu thikũ ithatũ andũ akarĩkũ marauta mbia hoya ngoma nĩ birati thiĩte kũu ndikaingĩra kwanja mũri ũrĩ na mũndarĩ kĩndũ rĩ agũrire ngari ya buraki na ndaragĩria andũ kwahingũrwo kũingĩragwo hinge toketi matiendaga maũndũ ma andũ tienda maũndũ ma andũ na ndĩmetaga hothe kĩmoere no mũhithe tondũ nĩ mwendia andũ mũno na ndamenyaga thũ ciao tondũ gĩkeno kĩu tigĩga no kĩgarũrwo gĩtuĩke maitho cugucugu ikoragwo icagi-inĩ ndũreke ngwĩre mũndũ wa Ngai rĩu ta rĩu na rĩu ona ndathi gwitũ mami akanjĩra atĩrĩrĩ I'm a very social person. Of course, like me, and you know I'm a pastor. Ndĩna kĩheo gĩa ũtungata na ũrĩithi thĩinĩ wakwa kwĩna ũrĩithi. You know, you cannot just assume people. Rĩu rĩ ta rĩmwe ndathire gĩcagi ũkona ndathi mũciĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ngathiĩ kũrĩ andũ you know their neighbors. Love yourself as you love your neighbors. Tika to love your neighbors as you love yourself. You know when the andũ arĩa angĩ tora we wĩyendete, so you need to start with yourself first. Yourself first, then you love after kwenda ucoke wende kĩ wende network nĩ rora concentrate na niĩ nĩ makĩgera mahũa-inĩ
Ndemeko matingiumia. Wewe tuduru tu atu twakura mawendi ule ugeka were. Rĩu rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ndathi gĩcagi tondũ nĩ mendo makinyendete rĩ amũhunjia ũrĩa woka gĩcagi wakĩgeithagia andũ ngakiuga atĩrĩ before makĩgeithania ũkĩgeithania hau manjĩra kamwĩra rĩngĩ ona mathĩ ndarĩ hakuhĩ ngĩũka ũtamwĩrĩte ona arĩ oku ndamũtigĩte oku ndwĩndũ tondũ nĩ gũkĩrwo tũthiĩ hau ta mũndũ ũtaremenya akiumĩra ũguo ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio nĩ njirani akĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ ingĩkũhe no ndĩ tũmatumbĩ manjĩtaga mũthũngũ rĩu mũthũngũ na nderi agĩtheri rĩ tũmatumbĩ nĩ tũkũmwagĩrĩra ngĩkĩrwo matumbĩ tire rĩu niĩ agĩkĩnyumagaria nake tondũ we matugithanagira barĩ no niĩ tũtirĩ na thĩna nake we ndĩ na thĩna ciana ciake rĩ thomete nacio ngũgĩ ngĩthiĩ kũingĩrania maũndũ ma mamu wanyu na ngaraji ciao kĩrwa maharanio niĩ ndio rĩu akĩnyuma rĩa nginya akanjĩra atĩrĩrĩ tareke njokere haha nĩ ngũcokera handi kũingĩra kwa nyũmba tũingĩre ona ngĩkũhe cukari akanjĩra we okorwo kĩrĩa ũrahe okorwo ndũranengera cukari tanengera niĩ ngagũre mamu wanyu wendio githĩ nake atwĩrania nani akoria atĩ athire kũ rĩu mana nĩ ndĩmũkanagia gũthiĩ kũu gwĩkwo atĩ ũyũ ngĩũka na matumbĩ ngĩmaigĩra metha-inĩ you know my mother is ndĩngũgũtwara kũrĩ we that day okorwo nĩ ũtheka ũgahorwo yarĩria gũtheka na ndũgatheka ũrĩrĩ ndamaigĩrĩra hau rĩ ndona arahiũka ũguo nĩambia gũthiĩ na ihenya ũguo ta thitima nĩambia gũthiathia akĩgũithagia indo cia plastic ũguo gĩkaraga agũithirie indo nginya thaburi kwa igwa there is a commotion but I don't understand there is something that she want to tell me but I don't know what akajara atĩ mama waimba kũ matumbĩ Aya njĩri atĩ no igo ũke na matumbĩ rĩu rĩngĩ mũrenda ndoka na mũgaruta kũ ngĩmwĩra akĩnjĩra ngai ndĩkĩ ĩno ndũĩ maũndũ marĩa ngeragĩra gũkũ ndũĩ maũndũ marĩa ngeragĩra gũkũ ngĩmũra marĩkũ akanjĩra mũtumia ũcio ma ngai njirĩte gũthiĩ gwake ngaikara ũrĩa mũndũ aikara hau nyekinĩ akaheo gacai ngĩkinya gũkũ nĩ kũgwa ndagwa ndĩ thiũrũra mũtumia ũcio nĩ atukanĩri na matumbĩ tondũ ũka gũkũra namo ndigĩtĩkĩra ũkue ngĩonaga you know she had to take all that eggs na ate matumbĩ macio athira kĩmate so ngĩona andũ ao ũngĩaga gũthoma psychology yao you can be no wĩkore thĩinĩ wa gĩterenge we mwenye ũtarame no nĩ ndathi marĩ ngona mũtumia ndarĩ nao no tondũ mateiguithania no tondũ mateiguithania nda ũingĩre thĩinĩ wa kĩngũri kĩrĩkũ na nĩ makoragwo na kĩũndũ kĩu na aciri akwĩra atĩrĩrĩ ndũkanageithie nyina wa ng'ania na tondũ ndio nĩo mahĩtania ndũkanamũgeithie rĩu karigwo how will you do that nĩ meraga mũndũ wakũra ng'ania tiga twakorwo ngoro yakwa ndĩgaitheme tiga kũgeithagia mũtumia ũcio ũmũgeithire ndaigua ndainama na no mahĩtanĩtie makahĩtania rĩu rĩ marenda kũingĩria thĩinĩ wa gĩterenge not even once not even twice na andũ magĩithagio akĩonaga tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri na ningĩ we wĩna maguta ma gũtikũnitũraraicia niĩ thaburi 90 na ĩmwe ũranjĩra ngũranga njoka na ndĩkũnjĩ kũndũ I don't believe in that atĩ mũndũ nĩakũhe kĩndũ atĩ kana ndĩe kĩndũ rĩu hakũra kwang'ania ndũkanarũme kĩndũ kana rĩngĩ tũthiĩte ũguo na bara ngambũra atĩ tũtingĩra ikenjige kũngeithania njĩra fita omenye nake arahĩngĩca no atwaraga mbũri kwa mũrabii gĩtũmaga atumia maigue nabii ũguo because mũndũ oka amwĩra ũhoro wa ciana ciake if you want to touch this mothers age ya mamu wanyu ndũ yana ndakanjĩre ũrangĩndora nona kuma mĩaka 50 gũthiĩ ũkĩwĩre mathĩ rĩu mũrũguo ũrĩa wakuĩte TV-inĩ let me tell you how it goes because I'm a prophet miaka 60 nginya miaka 90 ino miaka ya hoguo ni makorwo na korimũ makorwo nako korimũ makorwo nako ndikane randora korimũ makorwo rĩu rĩ makorwo macokaga ciana na rĩu rĩ makorwo kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa kũheo kũheo ndangĩhota gũthiĩ gĩbuti nyina mũhunjia ndahota gũthiĩ gĩbuti mĩaka yake ndĩmwĩtĩkĩtie athiĩ gĩbuti ũguo acoka ile ya kupewa mtoto anarudi acokaga wana wa kũheo nĩ kwagwa mũndũ wa Ngai kwa sababu for instance mũtiraigua no ramuha mbeca we arakũha mbeca ũkamũima gũke mũndũ wa Ngai amwĩre ngũgĩ waku rĩ nĩ athiũrũrĩtwo nĩ mũtumia wake na nĩkĩ atarakũhe kĩndũ ĩrona na gũtirĩ mũndũ etagia bunjo agakwĩra ĩrona ũrĩ na bunjo nĩ kĩndũ kĩũru gĩkĩtwo thĩ nĩ metĩkagia
tondu ringi o mundu guti mundu taraka of course ona ni ode ndire bishop ni twetanagia na mami ngamura ndukanahurire thimu ringi tondu tutikaiguana nawe and it is normal tondu kwitania ni it is normal manyita riu they take advantage ayana gaini cia ciana mwana waku ni muroge no ngenda mwana wake atuike muroge mundu ngenda mwana wake arogwo and you know what they do what we give to them na kiuga mbeca ithi yaku ndiraturire na roho na ndiraturia na mwire na ngai mbeca ici nyingi cithia kuria na thi tondu ni okero nguge ni muthiuri na nenda kugia muteithagie nenda bita muteithagie marutaga magongona na hitho akerunga kana akerwa atiri ndona ngari yangu gigwite oi mwana ucio ndona atinde akua fari kugia bara ndikio kora mena place amba gustuka oi orire kanja kira karenda guthira thaba ni akuruta rugiriro mutumiri igire cia ndawa ikuja agatua ati athi kuhoyanga kindu athi gutwara kwa muna kugitira mucii athi kugitira mwana wake ndarwenda kunjira we ona kuroka kindu no mwiri wake uguro nake ukimuthuki aigua te uru gugukorerera she can do anything ona itangitari no endie that's what they do makoro makigitira ciana ciao tondu ciana icio hari ha guteithio aigua ati mwana wake kwa samarathaga gikuo gukarathwo murimu ndona ithanduku kwa kunja what they do riu mahi wa ku protect undu ucio ona maturitie ngai na niguo nikio kora mbeca nyingi cia ciari na mutu acio kuria mbeca kuria cia ciari rathi ici kuria andu a ngai si kuria nathi na batuku na ciria ngi ningi matikagira advantage atanahi muno nginya ndamenya yake exploit mwana wake let me tell you na ni kuria ngitaru kuri acio taruwe cia aingi ao maka exploit aciari makamera atiriri itia ngugi mbia itia ngugi mbeca itia vita mbia mwitie ena mbeca ni kurega regete riu aikaraga agiguthombothaka riu we mwenye utahoe ngai aguteithie na utigithukani mamu wanyu na irio cia nathi na atungatie cia maheni you will be in trouble how ndaini ha tutikionete andu acio andu aya matirake anabii matikihurite huko social media ni aingi muno taru bara majira ngai prophet ni uteithagia na mera maguikirie matiguikiria we meguikiria aria ni ona mutikanjikirie mundu kana one ndi mutungue cira ati ni mbeca ciake cia ndungu ni ndakanjikirie ngugi na tiguturika tondu ndikwenda mundu anjikirie mbeca atige ni wamuhenirie ni ndikwenda ndukanjikirie don't send don't no ni ukumuhoera no tari ona ki kai ndimahoyagira taru na mauga atia ui muthuri ucio igwa kiuga atia wa ohai ati ui turetagira uri shuto ndicio wako ohio wetagwa atia yari dirajita na ugagetheka muno mwarimu wa mbombo munene wa spider ohio ndikiria America tondu mahoyagira na TikTok ri tari mwende mera nitie kuhe mbeca cianyu aikoro ngugi ukuhe mbeca utigukinyirithika ri what for aina baraka meothine tu ngoro muoyo na indo ciaku wendeire ti urigiririo oko kuhuthira te kwenda tiga wanyita na ngai ni akundumanira magogo mari uku ndaga mundu magutumira tari magutumanira ona mwa gutuma ni guikara wega ni ati ndiamurigiriria no oikoro bina wendi wa kuhe ri andia bata riu mutumia aikaraga Murang'a aikaraga kune Murang'a aranjirie ko ni Kimbo the other day aranjira atiriri mundu wa ngai he mahoda muhoire uria hoera ndithi ngimuhoera ngimwambatiria papa ngimunengera ihoya ndamunengera ihoya ri aranjira atiriri etagwo Jacinta aranjira atiriri hui prophet ndia gutumira mbia iri haha nda gutumira tu pesa ngimura pesa ciake ndagetha gukurathima tuo cia kanitha baku arangutha 40 he nikio ndirakwagire ndiku icio cigana ona nikio itanakuona na ni ukuria ngaruoni ndirakuona thiko cigana ona di riu ri ningiakete nyumba teno tondu uratenda nwanyita hau ega karadeka mundu ucio atho ni ngai na ngeige akanjira ati prophet ndeigua tu gukwe kindu riu ni andeka kakara ati handu eka kakara you see it is so genuine ugu ndinanyiriria mundu ndire mundu ndahura kiraka so the money ona mbeca ni ikundeithia na indwikire kirathimo latha njukenjarie maundu ma maheni ati nigetha ukue thina wa mundu nigetha witeithie sasa ni ndimera oko ni uramenya wina thina mbe withondeke na ni rebu aria tukeregera ena story ndeiguire ha mitambo-ina ni ngwe ya Grace Destiny muthenya ngiri ati mutumia umwe ri ati mwana ati wake ndararagia mwana wake akorwo ndararia ri akihurira munabii umwe wi guko Kenya matikindakire kure Jema ne ngana raya gaku
amuhurira kamera ihi mwana ucio kwina magongona makwanyu marabatara kurutwo nigetha mwana ucio ahote kwaria na igongona ri ni ciringi 100 riri ciringi 100 hai riu mutumia wakwa ri aragetha mbeca aratuma 100 riri rimwe arikikara ngari mwana ndanaria riba ni mutumia arairwo atiri riu ri maitoguo ri ena maundu enamo ni gubatara kuruta igongona ringi very strong nigetha ri break generation ino. Oh God my father akineta 100 haya mwana ndekwaria no kugegera no matara ita no ndo arakiuthio guo arero riu igongona riria watigia kuruta ria muico riria kuya kiumbe na kuma hau ni ekwaria ndanaria ni ararutire 300 ndanaria agithi kumuhurira irakonyo uraiga gai ndo turite berete hapo yo tukabuga tutigotheka tugugeka atia gutheka tutikaturio tondu ni urenda gutheka uraturio tondu urenda na nyinge na riu nyuire mwenda guthikiria icio cia kurira nicio menda kurira niguo murenda o anabii gutindu ngi murenda that's what you want ati wendu tikite ati ngai no akwaririe we mwenyewe na wakuigwe ngiuri ni ati ngai uyu tangikwariria ri ni muragitanio nake wake ike undu njuga ngwiga atiriri taru ni tiatika magongona I do when it is necessary na harada igwa ni ngai na ndiye tinde mere ni murade mute magongona mura iko hivi na hivi wewe ngai we agwathe we mwenyewe no tinde kikurate anga kikorogoco icio you know maundu macio maki ru ndemeraga ngamera atiriri ngai ti muharu our God is so arakwihiro nyumba eno ya milioni ciothe kwenda kunjira ndana arakwihire ciothe irathira ati ndathiru kwa nyumba njakire mamita uno ekuga sina auge atiri sina ngugi ciaku no utire ngai witu ni mutongu let's tukorwo tu positive in this way ati we mwenye ona ungethie uge ruthariu ngai ni ekuruigua right uge ati ndathie tukwinga thiku ithatu ngai ni egukuigua tariu mundu mo wa guku gwaku aranjira ngari ire na ngira ngari gwatiri ngai mwathani ndugakineana ciothe undigirio na thie mwe nata kurathire anjirire unatoko tware ndori na thimwa njira we ngari ande na undio we ena ngari nene ici korwo na hips ici korwo ciganĩtie we thia na ngari riku thiuko uguo Sasa botha ndaria undukaeri ore zuria juria cia kwa ngoma Oh, don't take it serious by the way, our viewers. It's on a right note. Yeah, it's on a right note. Hey, ndiye ndaguthirekio ndivira-ini wa ngai. Ito ndirakigorerwo kurathimwo bararathimwo. Ndi ukuhinyiririkani. Riu no but there is God's timing. Ndare ngai ndiakinya. Ndare ngai no rio riega. Ithi atia nyumba ndore thingiro ria wakite guku hataruragwo moko gi. Ngai waku niwe ngwenda ma. Ngai niwe oke kumura ni ngai waku. Urai mukwira ni gwatenge mania nyumba ndungua. Nĩ ndungu yo. Ndona ĩyũrĩte mwena ũrĩa ĩkaiyũra mwena ũyũ. That can only be God. That can only be God. Prayer mundu as we keep reminding you. Wirute kumenya Ngai. Wimenye kumenya Ngai waku. Exactly. Na ungituika serious na Ngai waku no ari gucokagiria mahoya. Na acokagia mahoya we mwathani tondu hari undu ngwenda kuga ngugi wa karanja. We might not get atithio turathimona na ngari tha ici. No ndina maundu ingira ha. Ati kanyo korwo wina maundu mangi ngai agwika. Kwi maingi muno makirite ngina ngari teyo. Ukona ati tau kanitha wako rari momore. Wakira ngai kigongona na tikimwe. You know I'm in good health. You know ndirahota kwirira nyumba. Ndina uguo tumaundu uguo ngirite ikiro 1 2 3. You know ona macinta icio ndira ngai ne wega. Ngakora he maundu mothani anjikire. To ngira ati ndiria ngimuthenia na ngari ati nduranengera ngari. Ngari ni guka hinda riayo. Tondu mutumia mahiro prophecy akijira atiriri. Ndero ngura atiri ngai ndukagie ngai. Ati ni ngai arekera ngari yaku ati maguru.
Ngemuria Ngai atuĩkire makanika. Gũgĩthiaga magũrũ. Nĩ wega nĩ ngũiganĩra ũrĩa gũgathiĩ. Kĩambe kabitari kambe gagĩtambatambe gũkũ magũrũ-inĩ. Nĩ ngũtamba tondũ nĩ nguogo nĩ yaku. Kwa nini? Nĩ Ngai. Is God of order. Na nĩ Ngai wa mĩbango. Wanyita. Tarĩu wendo na biru twĩrĩ. Ire ndũratanya kũgĩa kahĩĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Rĩu rĩ ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndũrenda tũirĩtu tũtũ atĩ wambe weherie tũirĩtu tũcokie atĩ wambĩrĩrie ningĩ gũciara rĩngĩ ũciare kahĩĩ. He's God of protocols and orders. God's timing is the best. Tarĩu niĩ ndingĩtegeranĩra na Ngai ũyũ waku njuge atĩrĩ atĩ na nĩ rũciũ atĩ ndĩrenda gũkũrũgamia nyũmba tena rũciũ. No is a process. Nĩ itĩna. Ũkoima haha tũgathiĩ ũguo. Rĩu nĩ faith yakwa yamba kũmbirĩka nĩkĩo ũranjĩra atĩ Ngai nĩ ndonio ũgĩkĩra ng'ania. Ũroni tondũ nĩ ndagĩkĩra land breaking. Na ithe no haha ndaringa haha tũrĩ na Mr. Kagoni mũrutani twenja haha. Tũiga ndĩ tũkwambĩrĩria mwako. Na ngona you are so much stressed because at the moment you had no money. No nĩ ndakĩonire faith yaku nĩ yambarara ũgĩthiĩ Heaven's Gate. Ndathire. Ũkĩra Ngai nĩ mũnabii nĩ uma nja na atũra tĩri. I'm believing God to ndagwĩtĩkĩria Ngai gwaka. Look at what God have done. Rĩu nyũmba nĩrĩkĩtie kũrĩka. Look at what God have done. Atĩ twenda gwĩtĩra andũ kĩhingũro kĩa nyũmba. Kĩhingũro kĩa nyũmba tarĩki 6 September. Wĩna thirĩ ngũrĩhithie na kambuni yakwa. Waki. Weno. Toka rũni ndĩrakĩrĩha oro kahora. Marũni ona Ngai nĩ arĩ thirĩ. Ewa akĩgĩra kanitha. Rĩu ndĩrĩkĩrĩhaga oro kahora. Rĩu ndũkaigue wĩna thĩna tondũ promissory. Makĩigĩtwo hau nĩ Ngai nĩgetha mũndũ ũgĩakĩrwo tena rĩu nake agĩke atĩa. No niĩ nĩ gũkĩamba gũkĩmenya nĩ atĩa. No rĩu kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩ nona ithuĩ ta rĩu andũ arĩa tũrutaga wĩra wa charity rĩ. Ĩno ũndũ ũngĩũka rĩu wĩre andũ aya ũmere atĩ rĩu nĩ tũteithie mwe witũ mone ta weyenda mũno. What do you mean by that? Tiga atĩ tarũ thaici tarũ mamu wanyu ũguo ena thĩna rĩ. Ena thĩna we ndikuga atĩ nĩ gĩtonga atĩ tũngiuga atĩ twĩre andũ atĩ hihi nĩkĩ tũteithĩrie twake mamu wa bita rĩ. Andũ aya mekuona ta tũramatikĩra advantage. Andũ angĩ nĩ megũteithia. Let me tell you, ona ũrĩa gũgũthiĩ rĩ. Ndũĩ tarũ mami ndingĩenda akĩrwo atĩ ĩyo akaga rĩu rĩngĩ ĩyo ya standard ingĩenda o 10. Angĩganĩra oro tero. O tero nĩ ekũhota. Rĩu nona rĩu andũ aya nĩ mekuona nĩ wamakuithia mũrigo. Gĩtingiana na mũnyombi na mũnjeti. Mũndũ ũrangenirie mũno etagwo Kĩnyanya ĩ. Kĩnyanya nĩwe nĩ atũrĩte ahũthĩtie na gwakĩra andũ. No ona kwao ndarĩ aka. Kwao ndakĩte. Tondũ angĩhoithia atuĩke atĩ rĩu divert project atĩ nĩ kwao. Nĩguo. Rĩu ona tũgĩtĩkĩra kuoya marũni maya nĩgetha ũrĩhage ro kahora nĩgetha ũgerie kuonia andũ let's do this nĩguo na ti hau nĩ tũrarũgamirie project ciothe iria twĩkaga cia charity nĩ irũgamĩte nĩgetha rĩrĩ gũtikagĩe handũ atĩ he andũ tũratukania mbeca na twĩhe mbeca ũratũmĩrwo cia ũrarehe mwena ũrĩkũ so twĩ haha nginya tũrĩkĩrĩrie and ndakora ndamera atĩrĩrĩ you are full of intelligence nĩ ũkĩrĩ mũhĩgĩrĩru tondũ gwaciringo thege gũkarĩ no agĩũka onoko mũndũ enda gũkwe manjikĩrie rĩu na nĩguo ndĩkĩna igongona-inĩ andũ akwa na nĩguo ndĩrutanagĩria ngakĩrũgama na andũ mũtirũgamia na kũmatarĩria ũrĩa ũtũragĩra nĩ moĩ Iraku nĩ ũĩkaine ĩrĩa ũgũbatara nĩ wĩra Ngai amathe Ngai ndagũthaitha ũnjathĩre andũ tondũ ũmathaga rĩu kũmatarĩria atĩ ũrĩa wĩrutanagĩria rĩ we have been with you in this page tũkĩonete growth yako na nyũmba irio sofa wakĩte nyũmba 51 rĩu nĩ tũĩ maira marĩa ũrutaga inĩwe ndũrabatara kũmatarĩria na mũndũ wa kwere wa rĩu tarĩu ta imagine mafansi makwo na mũndũ angĩhe magana merĩ therũ tũkareke mathamba nĩ mũndũ kĩrĩ America mũndũ mwanjĩria atĩ this man is so hard working like atemoraga ũrĩa ndirutanagĩria mũno na ngoro yakwa yo I'm very mũndũ wĩhithĩte ũguo akĩnjĩra kandi ona irutanagĩria tondũ ũmonagia kũndũ okorwo nĩ ta nyũmba ũrathiĩ gwaka ũkamonia situation at the moment ndikuigĩra ukamonia ũrĩa weka na ukamera nĩ rangi raka ukamera within a week tarũ tareke tũmatarĩrie for interruption nĩ mũmemerekie nĩ ndĩmũ understandaga you see within a week ukakorwo he ũndũ weka you have done something with that money rĩu rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ this man deserve to have the best rĩu akĩrĩ na kĩheo kĩrĩa gĩkũigĩre kĩa mweri 6
Rĩu gũkũ ndĩra expect andũ gwakwa kwĩna andũ aingĩ mũno tũkamahe We irio. expecting over 2,000. No tukamahe irio andũ acio no mara expect nĩ marabatara sitting njega. Reke tũmatarĩrie nĩgetha rĩrĩ kuma rĩrĩa tũkire gũkũ rĩ na prophet we nĩ ũkoretwo wĩ mũira. Yes. Atĩ gũkũ twambire gũka nyũmba ĩno nĩ twambire tũkiuga twambire kũrũgamia nyũmba ĩno. Nĩ ambire kũrũgama. Mwathani akiuga nyũmba ĩno ĩrũgame. Twambe twakĩre my brother ndambĩte ngakĩra mathĩ na rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩrakarĩ my brother nake haha ũguo na nĩ njũĩ kariu na mbica icio my brother no nginya rĩu ningĩ tũngĩamuoire tũmwakĩre mũciĩ nĩgetha tũmũtware harĩa yake. At least nĩgetha ahota gũsettle. Nĩgetha brother yaku nake ikare wega. Nĩgetha ona ũkĩoneka we nĩ kamajina ona ũgĩũka launching. Andũ nĩ nĩ njakanagira nyũmba nĩ twakagĩra andũ arĩa mothe. Imagine macokete mokĩte mũciĩ muone nyũmba ya brother yaku tija. So the first step nĩ ndambĩrĩirie ĩyo ya gwakĩra my brother nyũmba na nĩ njũĩ kari nĩ ũkuonia nyũmba ĩno tũkĩmwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ o iria twakaga by the way nĩ ndiacenjirie ũrĩa tuyaga na mahiga nyũmba ya rumu ithatũ na tũkĩmĩakĩra kĩoro na bafu. I know. Haya twarĩkia hau ũguo rĩ maita maingĩ mũno we nĩ wonaga na nĩ ngwĩra kũrĩa guothe tũthiaga. You know I want to show erori yakwa maũndũ makinya marĩa tũtete gũkorwo tũgĩkinya. Twaima mami nĩ arakĩreka twarie Kamau gũkũ nĩ ũrĩa na thimũ ndũmwarĩrie. Rũrekearie na nene yake. Rĩu tũthimũ nĩ tũraingĩha. Nĩ tũraingĩra nĩ arũgwo kuma mabũrũri ma nanja. Rĩu nĩ ũkĩreka tũrekondi. Nĩ mbeca araikĩrio. Twarĩkia gwakĩra my brother rĩ mwathani akiuga cousin ciakwa rĩ nĩ irabatara nyũmba na we wĩ mũira wa ũhoro ũcio. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩũka kũhingũra nyũmba gũkũ atĩ ũrehe arata aku gũkũ mũciĩ no cousins ciaku arĩa mũriganĩtie nao nĩ kũgũa iragwa. You can imagine I did that from my pocket. Ngĩakĩra cousin yakwa nyũmba ya rumu igĩrĩ na ngĩakĩra cousin ũcio ũngĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ na kariko na akĩendia kamwe gakĩendio. Yani nĩ andũ arĩa matetĩkĩrĩkĩte andũ arĩa matendetwo ũguo. So I had to do that. No nginya ingĩkire ũguo nĩgetha rĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Amen. Rĩu kuma ihinda tũkĩte ndũmereti nyũmba ĩno twakĩte nyingĩ so many. Ĩno nĩ nyũmba ya cousin imwe yakwa nĩ njũĩ kari nĩ kũmuonia ĩno nyũmba ya cousin imwe yakwa no tũmwakĩire ĩno nĩ nyũmba ya cousin yakwa. Nĩ rĩu ndaici ndaigua rĩu niĩ nĩ ngeretie I'm drained. Nĩ ngeretie harĩa ingĩhota na ngoro yakwa yothe. How to be honest. Rĩu ndaici rĩ rĩu ningĩ rĩu nĩ kwambia gũteng'ena gũkũ prophet. Twĩna ageni. Oh God. Reke mwe. Okay twĩna ageni twĩnao gũkũ prophet. Yes. Mweri 3 September rĩ. Nĩ tũgoka kũhingũrĩra mathe nyũmba ĩno. Nĩguo. Ageni people are going to expect makona maũndũ maikarĩte atĩa. So no nginya rĩu ũgĩthondeke we need tents. Tũrabatara irio. Tũrabatara game. Is a big event. Is a big event. And nĩ ngũgũtwara through. Ũcio ũkoretwo wĩ mũthiũrũrũko mũnene mũno. Wĩra ũrĩa twĩnaguo rĩu nao andũ aitũra nĩ matwetereire gũkũ mweri 3 September. Nĩ andũ aingĩ arĩa manjĩte magoka na andũ metete rĩ. Mwathani ndũkanareke tũgaconoka. And you will not. You will not. I pledge you will not. Ngai ũcio kumagia rĩ ndagetĩkĩra ũconoke. These people will stand with you. Tũkũrũgama nawe. Guo tũrabatara irio cia andũ expect from 2,000. Andĩka ndienda kũigua ũguo ĩ. Ndatifata ngũhenie. Niĩ ndĩrakũria ndĩ mũnabii na nĩ nyonagio maũndũ. Rĩu ndigũkwĩra atĩ nĩ andũ igana rĩmwe. Na kĩo ndĩrakũra na nĩ ma tondũ ndwĩ hĩndĩ ona kono njĩtĩkie hĩndĩ ngoya sadaka ona ko tingaunjia rĩ. Na nĩ no ndũgamĩre mahia marĩa ngoretwo ngĩka gũkũ itegũkwĩra. But I know you cannot do that. Tarĩ gũkũ tũrathondeka ũguo. Tarĩu imagine kari nĩ kuonania kaharo gaka no kaharo gaka nĩko tũthondekire. The ground is too small. Ground gaka nĩ gagũikara ũguo. Gũkũ nĩ wakĩona gũkũ nĩ tũthondekete tũkapũrũ nĩgetha maitũ ndakagĩe ndoro. This is one of the most beautiful gifts. Haha ũguo nĩ handũ hathaka mũno mũciĩ ũcio nĩ mũkĩthondeketwo wega. Gũkũ gũtirĩ kwagĩa gate kuma hĩndĩ mathathi. We have a very beautiful gate. Mũthee angĩũkĩra no kũra angĩũra. Na angĩmenya gwake. Angĩkora ndangĩra tarĩ gwake. I know. So you know nĩ twotete gwĩka maũndũ macio mothe tũgathondeka gate tũgekĩra kambũro tũgathondeka kaharo such that rĩu nĩgetha tuikare tũrĩ andũ gana just to make the day beautiful. And the house is so beautiful. Nĩ ndenda nĩ ngũrehire rĩrĩ ndendaga ũnia device ũguo mũndũ ũrĩa gũtua tũrenda gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo curtain. Curtain nacio no nginya gatwara na nyũmba. Gatwara na nyũmba. Ndũngĩkĩra gĩcuka. Ndeta mũtaaramu nĩ twĩtĩte mũtaaramu na nĩ njũĩ tũgũtonya kuo nĩgetha tũtarĩrie tũgwĩka atĩa. Exactly. No rĩu rĩ tũtigĩcokie ngatho tondũ andũ arĩa marũgamaga hamwe na ithuĩ. Twĩna ngatho nyingĩ mũno toguo mũigua mũthuri ũyũ akiuga. Gathuri gako ngĩgwa gĩka ũkamenya nĩ karũme. Ngĩigua ti mũndũ ti mũhoyo ũguo atĩ. Oĩkorwo no ũhote kũrũgama na niĩ tũkoretwo nake nĩ njũĩ ũhũthũ wake nĩ njũĩ rĩrĩa na mbeca.
Undu igwa ndatheka. But I know tondu ni njui ni mwendete ngugi wa Karanja na inyuothe murandikira thiini wa page. Congratulations. This man ni ravatara, he really need your support na tondu igogona ni igogona inene, and I believe what he had ni mukiona ukanyamu gakombe yake gutigire kindu agitigitie ndakoretwo eka ini project akoretwo akifocus na nyumba eno we how no ende kundonate uge ni ndauta mucereroka Jane wa Muita ni arahurire na ningwenda kumucokeria ngatho haranjira TV ni kugura TV guku. Wow, Jane wa Muita Jane Reverend akorwo kule bũrũri wa UK. Bũrũri wa UK. Jane kana John? Tago Jane Muita. Jane Muita ndukirathimwo ni Ngai. Ngai akurathime muno. Na hau ikuma mwathani amuri kindu na kingi. Na mutumia uranjirie ni akagurira mathe ikombe na andu tatatu uguo. Na ni aranjirire ni akurora Catalyst ni iriku. Catalyst. Catalyst ni ndui. Hey, it is to unite utensils. Ticio citagwo Catalyst. Asa. Citagwo utensils. Nini ngugithiete ngada. Ni ciena kunya ndarwa. To ikiruta ira guku kimende. Kafu ngere itingia kuruta ira ona kuo. Koro ciarehwo ri. Ona prophet yaku ya gwera giti guku. Re ndukandiki ogu. So ndetokora kubajito geni. Riu ri mweri 3 September. So ndetwambiria gutamba itha ni days now ri. Few days remaining. Ugo turavatara bi hau. Turugira twatigia diku 20 something. Nuna muthinde gwatuka. No wende gutwe kindu tuhe kindu tene. Ndeiga atiri ikorome ya mundu ndwi turathimitwo indo tofauti. Ugigo ni ukarugama na mucere ukarugwo ri. Namba ya ngugi iyo ungenda kugura mucere ungenda kugura nyama ungenda kugura anything. Just support this man. Wa matano wa ngiri 5. Andu kaire kiu kinini we. Kiu wina kio give willingly. Ni ndamenyira andu no marugame na mundu. Irima tiarugamire nani? Na ndirauma irima. Gwako kena niki? Riu go stand with this man. Ndu that event turavatara tent, turavatara public address, turavatara irio, turavatara micabasi. No urute na bado 5 cia mituka na bado 10. Gukario no uge ndaruta mburi igiri. Mburi imwe ni mbia cigana? Mburi imwe ni ngiri nyanya. Ngiri nyanya. Na turavatara mburi ta cigana? Mburi igana rimwe. Mburi igana rimwe. Nigetha gukario wega. Abaturie ngombe ariguo. Akabo kigure ngombe yakiria ngombe bwe. Na mburi 10. Ngombe prophet ira batari ya ngombe. Niyo na mburi kana ngombe icio ni ndire wako to mburi ni cio ngereithagia ri ndukundeithia mburi. Ndia ngukoko ni kuri no hoti ucio ri. So you know is a very big thing and tukwenda kumucokeria ngatho ona ningio na gutuhoera ri. Even standing with us. Prayers. Even walking with us this journey. Manyita to no korwo wi haha na ndu ndimutwaranaga nao. And let me tell you undu to indikanira mya I know you know. These people have been walking with you. I know that. You see? Gutu ndu matora no ari maida. But they know. Nemo ina marafatara kurugama na ngugi. They will stand with you. No mene maratara thi kundi mamenya makuregera mbeca mbere wa hii wota kuhuthira. Riboke mbere wanjikirie tere getha ndibake. Riu kiambi guikia o tene nigetha mwana akene. Mwana ambia kwibanga tere nditende. Mwana nigetha akionde mburi kuria kwa Maathai. Nitukugatha Ngai na ritwa ria Ngai nirikagocwo. Na ningwenda kwira ndira those people who partner with us nitumuhoyagira muno Ngai aturia murathime. May God bless you. Na ni njui to nini hoya Ngai njiraga Ngai ukaruta no kona Ngai nyagucokeria kindu na kingi. Ngai aromatwikira kira. Ngai aromurathima. Na matikanage. Na mutikanage. Inywe mwana tugiria maithori. Mwana rugama na kioneki gia TV ino yangu wa Karanja. Mwana thika marima maitu. Muri Kenya ona nja ya Kenya. Mwanyu mwana tuhumba njaga. Inywe mwana tuhumba njaga. Tutigete ani tuconoke mugoka mugaturuta nguri-ini. Ngai aromwika. We bana uta ciringi yaku. Wana uteithio waku wana tuma igana ryaku kana ngiri kana 5,000 ugatinia mucara waku ka gwika maundu mangi wa support page ino kana project ciagu wa Karanja ona go support Prophet Peter K Ngai wa mwaro murathimo aromatwikira kirathimo ndenda tuigire guku thiini nigetha ukione muci ni njui ndwonire wega mundu niguo kuona tutayaririo horo igie curtains na ni njui na karina yake ni muci uro kihana ni muci muthaka then we conclude tuthie hena tuirio ngugite ukarangirwo hau kanyamai na ore kana karangirwo Nariwa hujeni makiri yale. Kori kiaragia maundu mothe mari uranjikira uri aragia mitambo-ini. Ndwenyihia wathike urathimo. Mureithire. Kera ciothe ciine. Ndugitwikira mureithu ndio kinyanika guko mitambo-ini ta irio urandumithiria. Eno ne gucoka gucirega.
Ikararie thombothi riu. He. Ande tuone curtain tucoke atia irio urangarangithiria. Nĩ ngũreka gũka gũkũ rĩu. Ĩno na ngina Mwathani arang'aũra na gĩtĩ. But he's my buddy. This guy is my Mũndũ ndĩramũkarangithĩria karati na tũnyama. Njugira ithe itũ rĩ igũrũ tigita rĩmwe tu. Na mũgakomithagĩria ngoma ya rahuka tondũ ngoma ya mwamba ya mwĩyambarario ya rahuka na mwĩgano. Ketũingire gũkũ tũngarĩra Wangui endagia curtains na nĩ ngũmũrĩte ũkĩa twa device nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩka curtains. Karibu sana. Thank you. Prophet rĩu ũyũ wetagwo Wangui. Nĩ rũhatani. Nĩ athũngũ erĩ. Rĩu andũ arĩa airũ rĩ nĩ handũ horu. Nĩkĩ mũrarora na ũguo? Roho ũcio naguo wa ũmaranga ya gũkania. Polio riswa. Nĩ wera prophet akĩrĩra mũndũ. Ndĩ mũcirika ndĩ pastor. Nake no atuĩke mũcirika. Weto ũkĩambe ũthi gwa gathoreki. Rĩu rĩ Wangui arutaga wĩra wa curtains na nĩ njũĩ mwĩrorerie na tũngana nake. Hĩndĩ nyũmba ya Mwangi twakaga no nĩ na curtains thaka. Kwa Mwangi nĩ wekĩrĩte kwa Mwangi. Nĩwe wekĩrĩte. Congratulations. Ndakĩona cithaka mũno curtain icio. Mũno. They were so nice. They were looking good and okay nĩ ũkĩmacithania. Rĩu gũkũ mbungaro ĩno ya gathuri gaka ka gũkũ kabunge rĩ. Ndũkĩmenya ũrĩa ũkũmũthondeka. Karibu sana. Geithie roreri umere rutaga wĩra ũrĩkũ? Mwĩroreri wa Ngugi TV nĩ ndakũgeithia ro rĩngĩ. Nĩ tũcamanĩtie rĩngĩ, Ngai nĩ atũteithia rĩngĩ na kũhe ihinda rĩrĩ ngorwo ndĩ haha Ngugi. Nĩ anjĩtĩte gũkũ kwao na Ngugi thengio mũno nĩ kũhe gĩtĩo kĩu gĩa kuona nĩ njagĩrĩire njuke ngurutire wĩra ũcio ndutaga wĩra wakwa curtains. Reke njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twekire curtain kũrĩa kwa Mwangi andũ nĩ maheire wĩra. Oh, thank you people for support. Nĩtondũ wa kũmũsupport Nĩ appreciate sana ndaheirwo nĩ customer angĩ kuma US. Yes, na angĩ customer nĩ mahete na angĩ nĩ manjĩrĩire mawĩra mao angĩ megaf gwĩkĩrĩra mamu wao curtains na thengio mũno. Kũu nĩ makenirio nĩ wĩra waku? Mũno. Okay. Fiũ. Rĩu curtains ciaku ũtumagĩra curtain kũ? Ndumagĩra Thika. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ nyendaga customer toguo we wanjĩta nyumba yaku yarĩka ihakĩtwo rangi ngoka tũkona marangi marĩa mekuo tiles iria ciĩkuo nĩgetha curtains iria tũgwĩkĩra gũkũ Ikahota kũmatch. Yes. Rĩu rĩ ũtumagĩra curtain Thika? No ũtumĩre mũndũ wĩ Kajiado, no ũtumĩre mũndũ wĩ Roitũgitũ, no ũtumĩre mũndũ wa Nyandarua. Wote. Tuthiaga nginya Kitale. Mũndũ wa Nyandarua nĩ niĩ ũrarongoreria. Ũyũ akĩhũthanio kĩũru mũno ũyũ. Rĩu rĩ Prophet ndamucice nĩgetha oke rĩrĩ atwa device rĩrĩ curtain iria tũngĩkĩra kũndũ gũkũ nĩgetha curtain ikorwo ci njega nyũmba ĩno na device ciake nĩ andũ maraciĩrorera. Rĩu kũu mũkoragwo Thika? Ngoragwo Thika. Namba ciaku cia thimũ nĩ irĩkũ? Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0724 361 914 0724 361 914 igũgwĩta igũkwĩra Maria Curtains. Ũkatũingĩra gũkũ nyũmba nĩ ũrona mũciĩ ũyũ? Rĩu haha nĩ hegũbatara curtain Prophet? Haha ndigũcia no habatare. Haha rĩ nĩtũmagĩra kĩndũ ta shears. Kwĩ andũ mendaga kũhurũka na haha na nĩguo tarĩu kwĩna heho ũguo ũgĩkĩra kĩndũ ta shears rĩ. Shears nĩ kamithi ga curtain. Kamithi we oneire kamithi kũ? No ũĩ. Ũtarahũthĩra rĩ ũgacirehe haha mũico-inĩ. Nĩ tũgwĩkĩra rĩu haha? Nĩ he bata gĩcagi nĩ tũrabatara haha? Karabatara mũndũ wa Ngai nĩ kareha beauty. Tondũ gũkũ gĩcagi ndekĩte marketing and designer. Rĩu kareka haha nĩ harabatara tiho hau tũgĩkĩra hothe. Shears rĩ gakorwo ge gacungi simple ti atĩ nĩ mata atĩ we gacungi no ko thaka nĩ gaci me through kana tũnyamũ tũtũ tũrendio kũrĩa kana G-string. Ũraciwe jai. Thank you. Ngwĩciria kau nĩ gĩkwenda ũguo. Rĩu naho haha hegũbatara kĩndũ haha nĩ hegũbatara curtain haha. Rĩu haha rĩ haha nĩho nyũmba
You can see the house. Nyumba niko mionete? Ndamiona thiũrũrũka yothe na nĩ ndona all colors. Yeah, rĩu haha rĩ rĩu he curtain ya tũgwĩkĩra haha. Tondũ nona hena colors ĩrĩ, hena green, hena kirimu. Rĩu curtain ya tũgwĩkĩra haha nĩ color neutral, yani gũtirĩ Kara neutral ingĩiganĩra haha. Ĩngĩ match na wall match na wall ona ũngĩrehe gĩtĩ kĩhana atĩa rĩ ndĩgũkorwo ina thĩna. Rĩu curtain ĩyo rĩ curtain ĩyo ĩbatiĩ kuma ikinye thĩ. Rĩu ĩbatiĩ kuma harĩ igũrũ nginya haha. Ina skirt nini. Okay. Nĩkĩ gĩkũgeithaga gũkorwo hĩndĩ ũratũma curtain ciaku especially tarĩu wa decide haha ũguo nĩkĩ gwĩkĩra curtain ya mũthemba ũcio? Tondu wa ũrĩa hahana colors ici ciayo then ona floor no ndarora yeah. So no igua prophet atĩ nĩ ekũrora color ici na rore color cia tiles ici nĩgetha ahote ku decide nĩ indo irĩkũ cirabatarĩkana. And you can see that the room is so beautiful. Rĩu haha nĩ ekwenda curtain haha naho na nĩ hanyitanĩte na mũrango. Gũkenyitanĩte ũguo? Nĩndaga kũria. Mwanya imona ĩkĩrĩtwo cuma igĩrĩ gũkua curtain nĩ ĩngĩ gũkua cia. Yes. Cia ziũngĩra mũratĩ to ndaranyita nĩ akona mũtwererio gũtahita mauna nĩ kamithika. Nĩgetha rĩrĩ cias ũthaka wa cias rĩ rĩrĩa weheria curtain ici wahingũra mũthenya ũtegwakia matawa macio rĩ arĩhingũraga curtain agatigia cias. Okay. Anyita? Oh, I understand. Rĩu ndamenya cia nĩkĩ. So prophet nĩonire how is the sitting room? Ni kwa sababu you can see that tumedecorate na tumatawa. Kwa sababu lighting ya room ino ndio ni njega na gypsum work, you know, na haho wa TV. Rĩu haha ũguo tio tũgũkĩmwĩkĩra ga TV no nagathondeketwo na tumatawa twega haha ũguo. Rĩu haha Jane wa mũita haha nĩho aranjĩrĩire nĩ ekwenda gwĩkĩra TV haha. Jane wa mũita ũrathimo ũrĩa bũrũri ũcio ũkoragwo nĩ kuona atĩ mũtumia wa ndigwa nĩ arĩonaga TV. It is a miracle. Na nĩ wega ũguo mũrarũgama na mwana ũyũ wa ndigwa. Iwe ti wa ndigwa tũguo ati ũguo arauga. Nĩ wa ndigwa nuthu tondũ mamu wa weo. Mwana ũtarĩ nyina kana ithe nĩ wa ndigwa no ũtarĩ nyina na ithe nĩ wa ngoriai. Rĩu wewe ta rĩu wewe wa ndigwa nĩkĩ? Baba wanyu atakĩrĩ ho? Iwe ona ndĩ wa ndigwa matige tũnyitĩrĩre. Rĩrĩa waigua wehora nĩtũbatiĩ kũnyitĩrĩra. Nĩ agĩrĩire. Ciana cia ndigwa nĩ imenyererwo. Rũgamai na ngori. Ciana cia ndigwa tondũ nĩ cia Ngai ikaroragwo. Okay. Na tũmũrĩke tũkĩhana na you can see kani njino wonanĩtie finishing ya nyũmba ĩno ĩhana ũũ na nĩ thaka is a very beautiful one na tamatawa macio nĩ macenjagia nĩ kũndũ kwegesa very beautiful place. Let me ask something before you go there. Which type of curtain ũgwĩkĩra nyũmba ĩno kũringa to gwĩ curtain mĩthemba mĩingĩ nĩ ũngĩoria ũria kĩrĩa kĩo twĩ nawe tondũ rĩu hena curtain hena ingĩ latest thaka mũno rĩu kũringana na ũguo nyũmba ĩno na finishing ya ũrĩa ũgwĩkĩra curtain mũthemba ũrĩkũ? Nginya ndĩmwĩkĩrĩre iria latest na ngũmwĩkĩrĩra curtain ĩngĩ ĩkoragwo ĩ blackout. Curtain ĩyo what do you mean by blackout nĩgetha tũmenye? Blackout rĩ nĩ ũrĩ thĩinĩ rĩ ndũrona ũtheri kũrĩa andũ mathumbũragwo nĩ ũtheri wanja makaremwo nĩ gũkoma ĩyo wahinga koimbura nĩkĩo wezi ndũngĩona ũtheri. Wow. Nĩ nditũ. Wow. Koguo na kũngĩgĩa heho no ũkome nayo. Mũrĩngĩti. And this now is the dining. This is the dining. Hatigibataraga kindu curtain. Hatibataraga. But ni wonire kitchen. Kitchen ni nyonire. Haha naho tũgwĩkĩra ya kitchen. Kitchen ni gwĩkagĩrwo curtain. Gwĩkagĩrwo. No ya kitchen ni ĩkoragwo ĩ nditũ tondũ nĩ nyamũ ikaraga ĩkĩhũragwo. Nĩ ũndũ wa kũminjĩrio maĩ. Kashia. Kanyamu karahũrwo gakomaga na ihenya na gagacokia. Okay. So na harĩa hatiragĩbatara tondũ mũrango ũrĩa ndũragĩbatara wa kitchen. No need. Okay. Rĩu no ndirica cia bedroom cia rĩu. And still okorwo ĩrĩa ĩkĩra harĩa rĩ tondũ nona most of the time hwainĩ nĩ gwakagio thitima ĩno. Rĩu
ekire curtain ria ite mundu enja ndangiona nä rona nginya gå kå nona må ndå ekå rä a nja ndingä kä ra gacia tondå ekå rä a rä thitima ciakä tio rä nä ekuona Nĩekuonekana. gwä kä ra kä ndå kä rä kabaga å theri å cio hena Andirondi ndaiguire atiriri na Andirondi ucio nĩ ngwenda ũmũhoere atĩ ekĩrĩte nyũmba ciake ciothe agekĩra CCTV nginya bedroom cia andũ nä mahĩtia gũthũkia mĩciĩ ya Andirondi we ti wega andũ mationekaga ũtukũ nĩ ũkuona magegania kana ũrĩa maitho twagũkania kũ ndingĩikara ta niĩ ta kũ ndingĩhota andũ nĩ macenjagia imagine ũthiĩte wĩra waku wa Ngai kũrĩa ũrĩhaga mbeca arona maũndũ arona morirũ mothe kanio nĩ rũgongo nginya arĩa manyongaga maruti tiga kũnyonga tũcairũ tũrĩa tũracuhio kũu rĩ rĩu agũithe ũrĩa andũ magĩthanagia rũcinĩ morning akamenya ũrangĩthia morning na igũra igua wĩ mũnogu morirũ marĩa mwĩkĩre na mũtumia waku ũtukũ arokanio ũcio ti mũndũ mwega hidden cameras ni hidden cameras was realized by clients yake that is so bad niki kiukena no mũndũ to ukirora atĩ nĩ tondũ andũ marathi makoragwo ikuti kũragwo nĩ mũndũ ena kĩgongona kĩa waganu umenyeru thaicita rĩu kwa mũhiano rĩ nginya no atũma ũre ngoro ta gũtuikara tondũ nĩ kwa mũthũngũ rĩ baithe jika nyũmba plot ya mũthũngũ nĩ gũthiĩ kũrora umenya nĩguo mũndũ ekaga to waganu we iki rĩ Ngai niĩ ta nima nĩ njũĩ ndiĩ mwega kana rĩngĩ ekĩre gwa Cingu matha one akĩhũthĩra kanyamũ karĩa ga Cingu gacambi ka mĩiko Cingu gacambi naguo wĩra wake ndũkaũthũkie mũno nĩwonaga mũtu Cingu gacambi Ngai atũre Ngai waku na rĩ base yakwa mũno anjĩte ndingĩkũgeithie auga atĩ we are sailing on the same boat niĩ nĩ kwaria njaragia waganu na inyuĩ nĩ kwaria maragia waganu na niĩ ngenderia andũ indo cia waganu rĩu rĩ nonete master bedroom it's okay rĩu curtains rĩ ũngaindagwo nĩ colours cia nyũmba tarĩu kwa mũhiano rĩ prophet toka Kamau tutuone rĩrĩ tarĩu bedroom ona twaga gũthiĩ bedroom ciothe we can start with this one okay kitu kiega okay so kuo ino ĩgũkorwo ĩna curtain yayo mwanya gũkũ ndona nyũmba o nyũmba ĩna kara yayo o bedroom ĩna kara yayo koguo ndona o curtain o rumu ĩgũkorwo na curtain yayo nĩatabĩkĩrio gwa CCTV gũkũ aca maũndũ macio ndinona me mega mwana-inĩ wakwa akonera Bishop Randgandore reke tuge atĩrĩ Ngũgĩ you should discipline yourself no angĩgia nyũmba no wekĩre CCTV ũyũ rĩu wanjĩtie ũguo atĩ wĩkĩte nyũmba ciaku CCTV ũndũ ũcio ndaigua wĩ mũritũ so tukwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno we are still no kwĩharĩria tũreharĩria kĩhingũro kĩa nyũmba ĩno I can't wait to see this house with curtains. I want to see. In fact, I can already we are very eager because curtains since Joshua na yari nyumba ne atuka complete. Ne atuka complete. By the house is not complete. No ruye kiro curtains re nego ku guide ngina iterio kurehe. Ni iterio gukora. Right? Na hena kaundu prophet yako twakiuga hala nyamu ino ni kwenda kuigana na hali ugo ni ugatuigana niria tutatengeneza hapo. Even here. Toru menyeru
nyumba ĩingĩra narĩ nyumba ĩingĩra already ekĩrwo curtain nĩguo ĩkoragwo so complete so mũndũ no akũhe orders mũndũ no ahe order na ndakaigue guoya anjĩte ndĩmũthimire nyũmba na rĩngĩ cia kanitha nĩ wĩkĩraga kana wĩkĩragwo cia nyũmba ona cia kanitha nĩ twĩkĩraga mĩkawa right ona mĩkawa mũno tutuma mũkawa tutuma nginya mosquito net ciothe iria ciakagwo harĩa igũrũ cia suma yeah kagoko no nyende ya mbere nĩ ndarĩkanĩrwo agi mũno itoĩ kana nĩ rwa gũtũmwo kana nĩ rwa itũra rĩrĩa ndĩraikara no nyende ona nĩ ũndumĩre so I think na curtains ciaku nĩ kũrĩ cia mĩthemba yothe is it affordable gutire njira customer gutire ndungima kuutari na curtain kuri cia goro kuri cia cithiagwo taru thaici curtain it's okay na kuringana na muko wa mundu yeah we taru kwa nyumba no ni nyumba njega ya kirathi no curtain cio nduri nacio ku office ku no twikirie mbica icio nigetha tuonie mwiroreri so kari monie nigetha at least tumonie mbica so gacoka tumonie riu curtain icio ciarikia gwikirwo mundu no akuhe wira taru kwina andu makuheire wira mecha ya bururi ndira macokeria ngatho angari kumaga kurwe na Simon kuma Juja na ingi majirire na gukunya huru na no tukuruta ni wangi okay tuhe namba ciaku cia thimu ringi mundu angenda gukinya na mwirire haria angigukinyirira mwiroreri ungienda kunginyira ukugura haria Thika town tukoragwo hau opposite Safaricom turiganitie na mukawa witagwo Drishi kana uhurire thimu namba yakwa ni 0724 361 914 0724 361 914 watu eta tuguka ohaguri tagwo Maria wa Curtains thank you Sitago Maria wa Curtains ucio wira wake athomire guthondeka curtain na ni juni muona ne gutwa advice wega na ni juni mukuona curtain yetu guikara guku and mukahota ku judge muone uguo so thank you so much Maria na we are looking forward kuona ukiruta wira na tugacokia ngatho nake etagwo Prophet Peter K kana Kafita wira wake no kuria ngukutari ndamukarangithiria karati guku na he's a man of God, he's my good friend of mine na nĩ angenagia mũno nĩ tondũ ti andũ ingĩ mũno mangĩtĩkĩra kũrũgama na ũrĩa prophet arũgamaga hamwe nani na andũ aya nĩ moĩ nĩ tũrĩ ndũgũ tondũ andũ ingĩ mũno rĩ ta rĩu tũroka gũkũ mangĩrĩga hihi tũtigũthi kwa ngũgĩ prophet nĩ akuoga wananĩka mũndũ gaka you know I thank God because of you nĩ mananjĩra ũguo no rĩu ngamenya atĩrĩrĩ mũikari mũtĩ gĩtina rĩ tuoke mbere kĩrĩa thambwe rĩa kũgweta gĩtina there is gĩtina ule ni de wa Nyeri ndo rajeria atiriri he's from Texas na mundu ajiria ntindega na muno ngagwetaga ati andu a Texas ndina ona ndakiboda irio guthii na nio maragikia kanyamu na ndio teithio ndi ariwa kirio megwikia kanyamu tuthii ha gwetaga uyu Kamau ekiria kite ni mwega ai no kadidare kindu gya Kamau werutanirie baba nigetha ngagwetaga ni wega kigwatia matawa we akia matanga ina wariuka Pare rua njira atiriri ati ndiganaga muno ni ndiganaga chorus penda na batumenye tarutha ici ri ithu twitega neroreria yaitu na tumendete nio matutuite uguo tuhana niguo kanitha witu tukinyite hau tukinyite exactly na tugacokia ngatho cia mwanya muno ithui no kuga matuko no marakuhiriria makuhingura nyumba eno by next week tungikira curtains ri guku ni kurabatara ite ni kurabatara metha ni kurabatara ki ni njitikitie Ngai ni ekuyona urarega kwaria na murage niki ni ngwaria nake to ni atwiruragira ni fan witu ngwaria nake ona ngikorwo wi hau ni TV kamera ni iriku ni ndionaga gugutuka Ugigithie ukiaria na murage uge ne ndarihira ngũ wa karanja gite kũ kwa murage ithe to woe no wega muno muno tondu kirio muruti wa ira na kũ kana no ngene na Ngai akurathime nithi turakuhoera muthenya ro no mwe nawe aiko ndwakite gwaku wake gwaku aiko no akite gwaku wakire mamu wanyu kana baba ndenda gwakira mami nigetha riri ugwa na ngiari anake akena ndinde mutheki na tumenya ati mutumi mamu wanyu ri no mamu wanyu na there is nothing you can do and you cannot change her na Ngai no watumire maundu mothe matuke magucenjia na aiko no rikitie gwaka icio wake cia gukomborithia na Ngai akuhe favor thiini wa maundu macio mothe urutaga
and we are so grateful to God nĩ tondũ waku. Tũrĩkĩrĩrie ndirona hena no invitation, just a reminder of invitation mweri 3 September mwĩtĩkire gũtwarĩria ũguo agĩkorwo nĩ ũkwenda kwarĩria hamwe na ithuĩ, agĩkorwo nĩ ũkwenda gũka gũkũ namba citu cia thimũ ci hau 0794 308 645 ũngiuga nĩ ũkwenda gũtũhe kĩndũ, ũngĩenda gũtũria direction, ũngĩenda kwaria na Ngugi wa Karanja MC direct, namba nĩyo, marĩtwa marĩa moima nĩ Francis Ngugi wa Karanja, ũngĩenda gwĩkia kĩndũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndĩrenda prophet atũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere na tũhe kĩrathimo. By the way, nyũmba ĩno ndĩrĩ yahoerwo nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ, we nĩwe wa mbere. Okay. Nĩtwacokia sorry. Ona ni mũndũ ũngĩenda kunyona mũthenya ũcio mweri 3 twacemania gũkũ. Nĩ mũkona Kamau. Karine ndĩmamũĩ rĩu. Rĩu andũ mũndũ mũgeni ti Kamau. Na no tũnyitagĩra matawa. No ndamba ya Ngai. Reke ndiĩ ũkĩria ndakanio. So anyway, thank you Errol TV no ya Ngugi wa Karanja MC. Thank you for walking with us all this journey. Mukoretwo mugĩtũ support, mukoretwo mugĩtwenda, mukoretwo mugĩtũthikĩrĩria, even choosing to be part of this channel. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na nĩtũmwendete mũno. Na rĩmwe njuge tondũ ndĩ haha nĩ twĩna Ngugi haha. Sometimes we work very hard on a kũrehe content. It is not easy. It's not easy. Oro kina Ngugi ahũre tondũ tikaraga itũra rĩmwe ume Murang'a oke akĩnjĩta Kasarani, like kwĩna maũndũ maingĩ mũno, like mũthĩ kumana ageni ingĩ mũno, and you have to accommodate all of them. No marugire, it is so costly. It's so costly. Let me tell you, but we thank God to see that kĩbindi kĩu ona gĩkĩĩa hau gĩkorwo gĩkĩrutĩre wĩra mũingĩ mũno. So na oka werorera ũgatuĩka blessings to us. So let us support this man nĩ tondũ wa date yo mweri 3 September. Be a blessing to him. Aikorwo anoka page ĩno ũgakena ũkaigua ngoro yaku nĩ ya heal, kana ũkana maithori ũgatheka, please ndaria ta ndungata ya Ngai. Yũrĩtwo nĩ ũhoti wa Ngai na wega wa Ngai. Let's support this man. Tũmũhoere mũthenya ũcio watuĩka successful, wako na ciringi ciaku 500 kana ngiri yaku, or anything that you want to be a blessing to this house. Waigua nĩ gĩtĩ ũngĩgũra, no ũgũre riko, no ũgũre fridge, no ũgũre microwave, no ũgũre gĩtanda, anything that Ngai angĩgũteithia ũtuĩke a blessing to this family, do it. Na ĩgũtuĩka ya kĩrathimo na Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega. So ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07236661. arĩa mangĩenda kũnginyĩra ndĩna YouTube ndĩĩtaga Prophet Peter K, ndĩna TikTok Prophet Peter K, ndĩna page Prophet Peter K. Kũu guothe wathiĩ nĩ ũkũngora na nĩtũhunjagia harĩa Ruiru kanitha wĩtaga Christ Impact. Nĩ ndĩmwendete, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũneane twetana igũrũ tũhingũrwo nĩ Ngai Ithe na Jesu na Roho, maigana nĩ make Ngai Ithe na Jesu na Roho, tũmenyererwo tutungatwo nĩ Ngai Ithe na Jesu na Roho. O rĩngĩ Ithe wa maroho maitũ nĩtwoka mbere yaku Ngai witũ, nĩtwagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya waku na tondũ wa maiko maku mamaigania. Nĩtũkũrete Ngai Ithe witũ o kuma rĩrĩa twambĩrĩria mũthingi. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩire Ngai witũ nĩ ũndũ wa hinya waku na nĩ wĩkĩte maũndũ ma Mwathani. Tũiga nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twarathima nyũmba ĩno twĩ mbere yaku na mbere ya Roho waku mũtheru. Twahoya Ithe witũ twĩkĩre nyina wa Karanja ya kĩrathimo, ndakanone ũru, ndakanakorwo nĩ mĩkora, gũtikanarutĩrwo magongona moru thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki mwega. Nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, maũndũ maya mothe Ngai Ithe witũ nĩwe wĩkĩte. O toguo Ithe witũ Ngugi agarimĩkĩte gwakĩra mamu wao, ndaho nake ndũkariganĩrwo nĩwe ona ũmũhe mbeca nĩgetha ake yake Ngai witũ. Twaria favor na kĩrathimo itũ hamwe nake. Andũ othe Mwathani marutaga wĩra hamwe na page ĩno, Mwathani ũkamarathimaga, ũrathime Karanja, ũrathime Kahari, ũrathime Kamau, ona ndungata yaku Karanja ũmũrathime no mwĩke maũndũ mega. Erorire aitũ ega matwendete, matathiũraga mũtaũ makũre tũgwĩkĩra kĩka tũingĩrie kandu hekĩrĩkĩte kĩgeni Mwathani magatwĩrorera. We speak favor upon them, King of all glory. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, arĩa Ithe witũ rĩu wĩtĩkĩre kũmahonia. Nĩ kũrĩ me Kenya Ithe witũ mena mathĩna matiganĩte, gomana na mabataro mao kĩongo na gĩtheru kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ me nja ya bũrũri Ngai Ithe witũ, angĩ me bũrũri wa kũraihu mũno, mahũthagĩra mathaa maingĩ mũno gũthiĩ mabũrũri macio Ngai, na angĩ me kũndũ Ithe witũ matonaga ona andũ a kũmarĩria, ona andũ a kũma-comfort. Mũthamaki ndatũma mũraika waku nĩgetha maikarie na mamenyagĩre, ndũkanareke makona ũru me bũrũri wa ũgeni. Tha ciaku itũra imahithĩte, thakame ya Jesu igũrũ rĩao, gitĩra ciana ciao, gitĩra maũndũ mothe Mwathani marĩa mekaga. Tũra wĩ Ngai wao no marathimage tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Twahoya Ithe witũ mũthenya wa mweri 3 September mũthamaki mwega gakinyanĩra,
ndungata yaku ndarĩ kĩndũ moko-inĩ Mwathani, na indo ciothe njega nĩwe ũheanaga. Ĩkĩra andũ a mĩrigo Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũcio Mwathani watuĩka successful, rĩtwa rĩaku no tũkarĩgoca. Twa commit mũthenya ũcio moko-inĩ maku Ngai, wambie gwĩtana mũthamaki maũndũ marĩa mothe ndungata yaku arabatara. Nĩ arabatara irio Ngai, nĩ arabatara gũthĩnjĩra andũ Mwathani, nĩ arabatara gwĩkĩra tent, nĩ arabatara maũndũ maingĩ nĩgetha mũthenya ũcio gatuĩka successful. Mwathani ndarĩ kĩndũ moko-inĩ make, nĩnjũ nĩ ũkũmwĩkĩrĩra na ndũkareka aconoke. Nĩ twagwĩtĩkia Ngai, tondũ gwĩtĩkia hĩndĩ ĩngĩ no gatwĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩtwa rĩaku rĩamũragwo mahinda me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho ona gũcokia ngatho. Amen. Thank you. Nĩ tũkwenda gũcokeria CEO wa Promito ngatho. Yes. O ta ndĩrakũria CEO wa Promito Social nĩ akoretwo mũrwaru, onake we mwene nĩ mũrwaru. Nĩ akoretwo na kĩhoma, hena kĩhoma kĩroka na ndakoretwo akĩigua wega na arĩ okuona kĩna thĩna. Ningĩ mũno rĩmwe nĩ mamwagaga rĩmwe agĩkore no issue nĩ akĩrĩ busy guo, na tũkwenda kũmacokeria ngatho for the good job. You can see the kũrĩkĩrĩra kwa nyũmba ĩno Kari nĩ akuonetie. You can see the kitchen, nĩ ukuona master bedroom, nĩ ukuona dining, nĩ ukuona nyũmba ĩyo sitting room nĩ ĩrĩkĩtie gũthakara. So we salute you na tũkwĩraga agĩkorwo nĩ ũrabatara kĩyo ũrabatara gũthiĩ gwa Promito. Tuna maũndũ maingĩ nĩ gwa Promito 0729506506 warani hamwe nao maũndũ maku mothe matuĩke maũkorwo makĩgacĩra. Sometimes nĩ ndĩciragia mũno ngĩrĩkĩrĩria nĩguo kĩ Mwathani ũrathime Kahari na ũrathime Kamau no ngoda mbayaga. You're so negative. Ngai akũrathime, Ngai agĩke wega tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. God bless you. Amen.